Hello, thengio mwiroreri wa Kate Jijo official gatho cia mwanya ni tondu wa guikarania hamwe na ithuĩ mugatu support mugatuonia wendo munene. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega tuoka nigetha tuthie na mbere na maundu maria Ngai atwathite twike mawira maria twethite turute tondu augaga ni arathimaga wira wa moko maitu na ni thengio inyu mukoretwo mukirorera mukanyandikira message mukahurira thimu inyuĩ ona inyuĩ mukoretwo mukini correct mukanjira Kati ikaona nona tukuraga uguo na mundu atangigia na correction ndangihota gukura koguo ngatho cia mwanya ni inyuĩ mukoretwo mukini correct na wendo mwathani amũrathime na amwĩke wega na inyuĩ mukoretwo mugisubscribe channel yakwa ni munyonetie wendo munene muno wa magegania na ni thengio tondu riu ni tukirite ngiri 8 na tukauna rekei tuthie tu na mbere mutuike uteithio hari nie nake Ngai arotuma kuria mutindaga mugie na uteithio na arotuma andu mamu support theini wa ritwa ria Jesu Kristo na oho ngamuririkania ati twina dinner ito ya mweri 11 February ni pre-Valentine's dinner igakorwo haria mwena wa Bruce Springs thaa 8 cia miaraho tukambirie kuma thaa 8 cia miaraho haria Bruce Springs Hotel mweri 11 na marihi no ciringi 1,500 na tondu ni mweri wa wendo ngakwira andu 100 a mbere mekuriha ciringi 1,000 tu andu 100 ria mbere na tuthiete ndugaikare hau ati wetereire ati ni ukariha indio ni ukariha 1,500 nake Ngai ni egugikurathima na muririkana ni dinner ya single ladies single able mothers ni twatutigire kumeta single mothers tumetaga able mothers kwina single mothers kwina widows na kwina widowers na single fathers koguo ni tugakorwo tutukanite tondu niguo twarikaniire na ni ndiretikia ati ni tugakorwo kuri kwega koguo muririkane muthenya wa mweri 11 haria Bruce Springs Hotel twambiririe thaa 8 dress code ni red and white for ladies and red and black a touch of red and black for men mugoka tunyitanire hamwe ni pre-Valentine's dinner na nikio ni tondu ni mweri wa wendo andu 100 a mbere matikuriha ciringi 1,500 mekuriha ciringi 1,000 tu ni tondu ni mweri wa wendo ndamunyita ugeni na ngatho cia mwanya na riu wakinyona haha ugakiririkana ati ni ndagiuka nigetha tugike o uria twikaga na ni ndakurehera video ngi mukoretwo mukinjira tucokerie bwana Ruco ni atuthomithitie maundu maingi andu magataukwo uhoro na njira ingi nditu muno makauga ni turataukwo ni mandiko Ngai amurathime ni tondu wa gutwirorera na riu muthi ni tuoka na Mr Ruco nigetha twenjere uhoro wa mandiko na twenjere muno nigetha tumenye ma nayo ma itukure bwana Ruco karibu asante ekigo wa gweta na ni ciugo cia Jesu ati nayo ma ni mukamenya ma nayo ma nikamukura nayo kamurutwo kombo-ini no ni thaa ici uguo tukuragwo ni thakame ya Jesu Kristo kana tiguo icio riu ni injiri igiri uguo riu nie bwana Ruco ri riu rimwe njaragia ngakora riu nie na ni njurire uria ndiroi mandiko tiguo na nie ta riu ri ni thomete theology no ngacoka riu ngakora nginya theology ri ni thiete kundu kunene muno ikoranwo tondu ngwicirio na rimu aria magituthomithagia kana maundu maria makiri kuo ri no mainjiri no twakora itari o ino twagikorire na riu guturuta mandiko-ini ri ugagikorwo ni uratubundithia maundu maingi muno na mega na ni ndi thayu ni ngoretwo na ni thiete ngibuataga thama njitagwo thama iria ci hau uguo ndathi ngicibuataga na ndonire mundu oria atiriri ati ni ati Ngai ithe Ngai mwana Ngai roho mutheru ati othe ni undu umwe ni njuritie ciuria nyingi hau atia riu akoria hau atia ngwire atiriri na angi makanjuria atiriri ona utana mageithia andu aya angi makanjuria mapambo ri ni twagire no gukorwo tukigemia na tukigia by the way ni twagire na ka discussion kau ngikarora tu message tu ngamera ni nginya ngimerira mandiko makwigemia no riu ri Ngai witu ni akiri mwega na ni thengio ni tondu wa gucoka ringi no ni hari undu ngugucukira tondu ni ututete muno kumte kimandiko ti kimandiko kana ni guikara muno ni waikara muno twakumiss muno no ni thengio ni tondu wa gugiuka na ndakena tondu edi
muno no nä ndakena nä tondå wa gå kuona na wä na thayå Ngai witå nä mwä hokeku nä tondå wa gå gä tå ma tå cemanie hä ndä rä u ngwä hoka mwä roreri wakwe thayå na nä ngwenda agucie gä tä kendige kå hå thä ra rä twa njång'wa kehå thä ra rä twa gä tä agucie gä tä tå teretange kahora å yå ti å hunjia å yå nä å rutani niguo na waigua å rutani ndakorire nä å ragä rio kä å ria nä å korwo na rå tha rwa kå ria kä å ria o toguo rä u na rä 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 gå tirä må ndå å raugire atä å horo wä giä ngai the ngai må no nä arandä kire video-inä nä kä å ria aroririe kä å ria kä u å guo tareke ngå thomere thä inä wa kä å ria kä u å guo ona nä ndiona kä ngä atä Kate Jojo official nä getha rä rä tå korwo atä rä no kä mere ma-subscribe tamaka å rä a mekä te wega ndonire mathiä ndakwä ra maä andå aya nä amagegania ngai amarathime ngai amarathime na nä matå thikagä rä ria må no må no må no ngai aro marathima rä u rä what of the Holy Trinity God the Father God the Son and God the Holy Spirit they are three in one none is greater than other Mro rite etagwo nani se waja ino yarä rä ya Jesu Kristo no gwicini niyo ya mbere ya muico nä rä kå ä yo ya kä rä a ĩyo ya muico ĩrĩa tofauti ya Jesu wa ma na Jesu wa mahe ĩno ya tofauti wa Jesu wa ma githĩ tiguo nä ho maroria atä rä rä na twambe tå mere nä wega må ndå gwä two David Kamau arauga gä thomo kä ega må no gä a gå tå ruta nduma-inä nä ngatho må no Kate Naruco haya å ngä arauga atä rä rä he må ndå å ranjå ririe å horo å cio wayacua nä mwega må no nä ngatho mwarimå Ruco nä å cokeirio ngatho nyingä må no må no må no må no na ngatho icio ciothe å guo ningä ndä cioe ndĩcitwarehe å cio må tå mbi aciamå kä re tondå nä å horo wake ti å horo wakwa nä tå gå cio nä tå gå thiä tå kä roraga hena yo nä ndä racithiä te å guo ndä cirorete what of Holy Trinity God the Father God the Son and God the Holy Spirit they are three in answer waja they are three in one none is greater than the other tareke ngå ä re ta wä å ria atä rä rä nä kä kä ratå ma ndoka gå thoma Bibilia niä ndirathoma Jesu akiuga noga niä ndä rathoma kiugo atä akiugä rwo niä ndä rathoma we mwenyewe ta rä u rä he andä ko twakorwo twauga å horo wä giä ma tä nä Johana 10 nä Johana 8:32 nä må kamenya ma nayo ma nä kamå kå rwo kombo-inä ä tiguo mandä ko maroiga na harä å ngä ranjå ririe ngwä re atä rä rä atä wä kä raga å guo wä kä raga nä kä harä å randå mire ngå rie nä kå ria roria kana nä kå ria aranjä rire atä rä rä thiä å rie Ruco atä rä rä ekä raga å guo nä kä nä mä taratara ya å rutani må ndå akä rutana tiga kå hunjia rä u må cokerie må ndå akä rutana å batiä kwä humbä ra tondå tareke ngwä re rä rä a må thigaria gå kå nyita akå nyitaga na kä raåni å kamenya nä må thiga by the way atarä ndångä kå nyita atarä må cemanä tie å tugå rä å kamenya te kana nä må ici nä må kå hä tania rä u ä ndä na kä raåni rä u rä rä ndä humbä rä te å guo nä kuga ndä rahå thä ra niä ndä må tå mo tini mwene å horo nä ndanyita onaniä nä kä o ndä humbä rä te tondå ndä må tå mo ndä må tå mo tiwe mwene å horo he authority igå rå rä akwa manyita tå kahenio tarä u nä kwä ragwo atä rä rä atä må tumia abatiä kwä humbä ra tondå nä mwathwo wa må thuri tondå niä ndirä mwatho wa Ngai wä mwatho wa Ngai na nä tä kä o ndä rehumbä ra onani tondå ndä mwatho wa Ngai atä rä rä må tumia agä rä irwo nä kwä humbä ra gå ikaraga ehumbä rä te hä ndä ciothe rä u no yani å batiä ke ndarä rie å rä a gå batiä å batiä kå hitha kä ndå gä othe kä retania na må thuri waku nona handå må thuri waku angä kuona å guo akene ndibatiä gå kuona tondå rä rä a ndakuona rä u ndå rä må tumia wake wä witå gatå rå me ka Ngai yani atä rä rä angä korwo må tumia må thuri waku akuona haha ngingo gakena takä humbä re tiguo ngä kuona rä u wä witå nake tondå harä kaå ndå karä a rä u koguo nä må thuri wagä rwo nä kå njä ra harä a ngenagia humbä re no rä u thä na rä u twä na thuri arä rä athuri a meho nä arä rä
nä ro rakwä ra ä kä ra akuo kanini atä må thimå atä athiä agä kuonaga akä rä kä o kä ramå kenia rora ndakuonaga wä njaga twarie ma ndakuonaga wä njaga na rä u bata athiä agä tomaga aya angä makuone nä kä hena gä tåmi tiho arakä må kenia nä kuona karagä kuonera andå-inä rä u tåthiä twäumbä rä te ahaicirie ruco nginya riũa rĩrĩ twĩhumbĩre batie kwĩhumbĩra rĩu hau nĩho gĩtũmi kĩa ngũ hau nĩ tũrĩaria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩguo nĩkĩ kĩratũma kwenda gũkũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma atĩ ũmũthĩ ũyũ niĩ ndĩrokĩra ngakwĩra atĩrĩrĩ tũbatie gwĩkona no he mũndũ ũngĩ ũrarũgama akaiga aca nĩ ũrahenania ti ũguo nĩ ũũ Niganwanyita hena mundu wina pingamizi taru kwa muhiano atiriri ndiki kiratuma mundu uyu andike ati ngai the ngai mwana na ngai roho mutheru tabothomera ndiko guthoma ku thoma Johana ibuku ni ibuku rĩa Johana Johana ni 14 ona nĩ ndahubũri Johana 14 28 niwe no thomera Johana 14 muhari wa 28 right haya nĩ mwaigua ũguo ndamwĩra atĩ nĩ gũthiĩ na nĩ ngũka kũrĩ inyuĩ taborũgame hau nĩ ngũthiĩ na nĩ ngũthiĩ na nĩ ngũka kũrĩ inyuĩ koguo Jesu kũringana nake athiaga oke athiĩke atĩa na nĩ present tense ti past athiaga acoke oke na ti ĩgoka tondũ ko nĩ ĩgoka nĩ ngathiĩ koguo arauga ũmũthĩ ndathiĩ njũke nĩ ngũthiĩ ndathiĩ na mbere nĩ ngũthiĩ atĩ nĩ mwaigua ũguo ndamwĩra atĩ na nĩ tũgũcoka na hau rũgongo baadaye tũmenye nĩ hau ũguo kugaga nĩ atĩa nĩ mwaigua ũguo ndamwĩra atĩ nĩ ngũthiĩ na nĩ ngũka kũrĩ inyuĩ mũngĩnyendete nĩ mũngĩakena nĩ ũndũ ngũthiĩ gwĩ ithe witũ amu ithe witũ nĩ mũnene kũrĩ niĩ na niĩ na rĩu okay amu ithe witũ nĩ mũnene kũrĩ niĩ koguo Ngai na Jesu nĩ maiganaine aca matiganaine kũringana nao no ũraria ciugo icio nĩ Jesu ũraria koguo ndĩrenda gũkuonia atĩrĩrĩ atirĩ mũndũ watwandĩkĩra atĩ God the Father God the Son and the Holy Spirit all are equal rĩandĩko rĩu nĩ rĩrarega nĩ rĩarega tondũ uga atĩrĩrĩ nĩ ngũthiĩ tondũ amu ithe witũ nĩ mũnene kũrĩ niĩ koguo nĩ mũnene kwĩ Jesu na rĩu atĩa kũrathiĩ atĩa gũkoneka kamweke gĩkanwanyita kũroneka atĩa mweke injiri-inĩ atĩ he mũndũ ũroiga Jesu nĩwe mũnene na kana nĩ maiganaine na Ngai no Jesu we mwenyewe ararauga niĩ baba nĩ mũnene kũngĩra kũringana na Jesu Jesu arauga we nĩ mũnene yani Jesu nĩ mũnini kwĩ Ngai kũringana nao na Jesu no othe tũratuĩka nĩ maigana gũkĩrwo nĩkĩ gĩthiĩte na mbere na rĩandĩko rĩrĩ no rĩo rĩthiĩte kũhanana na rĩrĩ Ngai atua kũmba mũndũ rĩ etire Jesu na agĩta Roho Mũtheru akĩmera atĩrĩrĩ nĩ tũmbei mũndũ hana ta rĩu hau nĩho tũrenda twarĩrĩrie tũrore atĩrĩrĩ kana he mũnene kũrĩ ũrĩa ũngĩ kana he Jesu warĩ kuo kana he Roho warĩ kuo tondũ atĩrĩrĩ kiugo nĩ tũmbei tũmenyeraga tondũ gũgĩthomithagio nginya theology gũthomithagio atĩ marĩ na Jesu na Roho marĩ ũmwe marĩ Ngai ũmwe aca thikĩrĩria nĩ tondũ tũtiũĩ Jesu nũ tũtiũĩ Ngai nũ na tũtiũĩ Roho nũ ũngĩmenya ũguo nĩ ũkũmenya mũndũ ombirwo thikũ ya gatandatũ na akĩũmbwo na mũndũ akĩũmbwo araika marĩ kuo mombĩtwo mbere araika nĩ kũmbwo mombirwo nĩ kũgwetwo mũndũ nowe wĩ ũmbi wa mwanya tondũ nĩ kũgwetwo nĩ kũmba
araika nä kå gwetwo nä kå gä nä kå gä ta å rä a kwagä ire thä heavenly body na indo ciothe å guo ciå two na kå gweta no må ndå nä special na kä ndakwä rire nä å ru må no kå gweta tä mwä rä witå wa gå butha kä å mbe thegethege tå hå må theri thä-inä wa å mbi wa Ngai kä ndå kä rä a Ngai nginya atä rä rie mandä ko mau matirä kä rä kanä ro-inä mau ma thegethege nä andå makä ragä rä ria ngoria atä rä rä thä-inä wa å mbi wa Ngai wothe kä ndå kä rä a kuorĩte nä må ndå wacoka wauga atä tondå nä mona må ndå rä nowe å rä kwä rwo nä må riå arabu rä rä gå tirä må raika tå iguaga wakuä rä nä kä å mbe kä rä kå kä ngä gekä rirwo mä hå må ya Ngai gå tirä na Jesũ kaä nä aretä kä ra å horo å cio nä arakiuga twä bata gå kä ra nyoni wä na makä tu wä bata gå kä ra nyoni na kä gogo kä rathiä 300 mä aka we å rathiä ite å kanjia nginya nä inamire yo tha ici å guo twagä tigire gå tuä ka bata gå kä ra nyoni nä å ndå wa mehia maitå Ngai ndå tå iguä akä rä ithuä tweherire raini-inä ä rä a tå batiä bata witå nyoni nä å rä wa mä kora thibitarä koguo nä wä bata nä nyoni ka tha ici å guo nä wä bata nä nyoni ka nä må ndå arakiuga twä bata gå kä ra no å ira wa matha ici å guo nä nyoni ä na bata tha ici nyoni ä na bata tondå ona ndäethaga gä a kå rä ndäethaga gä a kwä humba na nä theru ingä ciothe 300 nderi ä rä aga nyama na ndä rä ararä ra na ndä rä agä a ngauti werä a nyama mä eri 5 rå manä we å gerie nä tå tå raga twä rirä nyama ä rä a å gathiä å guo wone gaciringi å guo ndagä tarä akahinga ndå karä nyama mwathani ndarega ni Ngai nä ndarega naigua rä u rä na wä na thä na watå irwo mä riragä ria ä mbucä rä thikä rä ria ndakwä rire Jesũ nä maita merä tene na nä guo arä tha ici bomu ä rä yake ya tene nä enayo tha ici no he hä ndä okä te gå kå thä mä aka 33 anga na nuthu mwä rä ta å yå witå no andå mahunjagia mä aka ä yo 33 no matihunjagia å rä arä tha ici na å rä arä atå rete tene tondå arä kia wä ra nä twathomire tå kä ona atä rä rä augire baba njoki å rä a ndarä thä tanagä a Jesũ å guo arä tene nä angä erirwo nä Ngai nä tå mbe må ndå aca no wä re gä kombe gä kä nä tå nyue cai Jesũ atakä rä må ndå rä u tå ramuoya ta hä ndä ä yo arä må ndå arerwo atä angä erirwo atä a Jesũ ndarä tene bomu yake nji kiugo Ngai angä erire atä a kiugo nä tå mbe må ndå wanyita kau ndangä erire kiugo roho nä kä ä ruhaca roho nä hinya Ngai angä aria kå rä a igå rå hinya å rä a å gå kinyagä ria kiugo kä u either wä toro kana akarahå ra andå makarehe å horo å cio hinya å rä a å kinyanagä ria å horo å cio nä guo roho tä atä nä kanda å gå kora atä ä hå rä te ceti igå rå guo atä tä kamau tä kä nyuaga cai nä hinya wau koguo Jesũ na roho rä ti å ndå å mwe Jesũ nä we kiugo gå kamå rwo hinya wa kå rehe kiugo kä rä kå Ngai nä å mwe tuge nä we å guo waria ä kiugo kä u nä kä o må riå waku na nä kä o Jesũ nginya wanyita hinya å rä a å kå hå thä ka nä gwetha kiugo kä u kä å yå gä twarä rwo må ndå nä guo roho Oh God, this is beautiful. No ti atä hena atä Ngai ithe Ngai mwana na Ngai roho aca tacokera kaundu kau ringi bwana Ruco Ngai nĩ ũmwe aria kiugo ĩ nĩkĩo kĩoyaga ithenya rĩa mwana wake nĩkĩo gĩkaga maũndũ mothe Ngai ndarĩ atambũrũkia guoko ũguo tiga mũndũ na maathani marĩa 10 Ngai ndarĩ atambũrũkia guoko ũguo ageka ũndũ na moko ahũthagĩra kiugo rĩu kiugo nĩkĩo kĩoyaga ithenya rĩa mwana wake wa mũmwe kiugo gĩau na kiugo nĩkĩo gĩũkĩte kĩ Jesũ naguo roho mũtheru rĩ nĩ hinya ũrĩa ũhũthagĩrwo kuoya kiugo kĩu ũrehe oh Jesus rĩu Ngai the roho mũtheru ũcio Ngai atatũmĩha hatirĩ gũgoka gĩthomo kĩa Mũroma gĩa kuga Ngai atatũ gĩga contradict biũ no Ngai nĩ ũyũ nĩ ũmwe
Riu hindi ya Jesu okire ekiugo yani agioka guku emwiri nuona ekiugo gutiri undu ngigana na Ngai kana igana ni ndangigana na kiugo giaku ungihota gukirekereria ugo taru ndangigana na tondu riri muini ungioyaga CD ucine ega CD kagwa ti koina wi haria ona tugo uguo kwa YouTube witu to turore video ile to ito ya tene tumirore du video ino ni kana ore he original he ithui original haha he na ithui original tukarekereria riu giki kirekereria nikio murio wa Ngai riu hari Ngai giki kirekereria kiugo giki kirekereria nikio murio no Ngai he original riu giki na ithui no munene video ro tungigifutana twikirenge ni ithua nene gwi kiria giki riu ngikora ati kiugo kia Ngai ati ni kinene kwi Ngai ka kigana na Ngai ndikana nyita ndanyita riu ri tugakihingicithania atia riu ni gwokire mafundisho thikiriria he ndi Bible ino yahithitwo miaka 1000 na kindu makiria ma 1000 ni moire kukiamba gukifundithanio kwa na kanitha yo nikomegweta ni ukimio idawa imwe makiamba makirutana urutani wao mahithite ki ni ndanyita urutani ucio wao magicoka makiutumirira Bible-ini makirekereria riu wa mbere tuwiki uria maturutire tondu tukiakiurio koguo warekererio uguthie ha gwetha uria uwi ugakora o uria wao wigana nyita ni marutire mafundisho counterfeit ya Jesu magithondeka Jesu wa maheni na maandiko mao maki approve guku Bible-ini makeba makihitha taru uri atiriri Bible ya hitho miaka 1000 na kindu macoka mamirekereria atia na niki matikuhithite ni hau hakinya riu marekererie na karabati egwikagwo ngina majia riri gututaurira riu nio maratuteithia na matuhinyiriria biu riu uhoro wayo oyai matuhitindikiriria biu uhoro wayo matiatutindikagiriria nayo ungithoma ibuku ria Maccabees ungio niro na scroll Maccabees ni ibuku rutitwo Bible-ini yarutirwo Bible-ini Makabayo riari maandiko ma Ngai makirutwo already tondu ni njiguaga ati ni kuri nginya ibuku ria riri Siraki Enoch anga ndu Siraki ni mabuku maingi no Enoch riari kando riria mari Bible-ini ni Siraki Maccabees Judith uguo sikirutwo Biblia-ini riu riri rugano ta ruru wa Danieli ukiri maria miruthie igikuria ati ndikaria thikũ cigana ona na no kamuharitu iragwo ndeto icio igathira igikuria ati Danieli ariaga kirima ungenjera ngi gutire kindu ariaga noe Habakuku munabii ekuria Israeli airu atiriri ndungata yakwa agimirwo ni muraika kirwo ndungata yakwa irima ria miruthi ndero mutwarire irio aya atwariragira andu makaga irio akirwo ngumenya ati eku anyitirwo njuiri akirwo irima ria miruthi kinengera mwathani agicoka akinyitwo agicokio ho thiuka hange ingi irio Danieli akiria aheirwo irio ni Habakuku rugano ruru iho rutiriho Danieli ibati gukinya chapter 14 no ino itu ikinyite chapter 12 Bible ino heru maria marutitwo meri na ni mataririo horo riku ruri yokari na rikitwo ukarabati uyu koguo miaka no ngiri yari ria gwika ukarabati nginya uria withe ona irie kiria tuthomagwo miaka ngiri ati ona ria rekererio ukienda uguo na no miaka ngiri ni mingi muno koguo na aria mambiririe kurithondeka matire ho koguo mokite maritabaniirie miaka ngiri ni mingi riu ria rika uguo tukenja gwika atia ni mekire atiriri ukarabati na nikyo Jesu ahuragwo Jesu ndari na thina Jesu ndari ona thina ona hanini tondu onire mundu arafundithania ati umai kwe Jesu ati niguo muhonoke ucio ni urimu na riu ucio no muroma uraruta wira uguo tondu ni either njira amwe ni kumenya Ngai na Jesu maundu maigana
koguo riria wehererio Jesu no urite riria wehererio Ngai no urite thikiriria thini wa uhoro wigie watho-ini wa Ngai ni ndubatie kuigwo ngombo ndubatie gutuika ngombo ndubatie gukorwo ukomborete nyumba ndubatie yani maundu maingi wi wa Ngai ndubatie gukorwo ati wandikitwo handu ni mundu wi wanga no riri nigetha mahote kuingiria mafundisho mao mabire mahithai he mandiko mokire mekirite na no guthomere ati ngombo itikire mumiathi no thini wa watho wa Ngai ni wagiritie uhoro wa ngombo mundu akaida atuike ngombo ndikano nyita koguo hindi rio guthoma no ni ugwitikira ukorwo wi ngombo koguo ni advantage itu kana ni hario iru magitunyita migwate tugwitikira ndanyita thini wa ritwa ona ndanyitwo no Jesu ndikano nyita no Jesu hatiri Jesu ogo support tondu tunyititwo tugatuika ngombo hatiri handu Jesu agwitikira na nikero gwati tondu okite kuohora iria kwa ni huthu na ni nyoroku umuthi uyu uguo ungigwa tukigweta uhoro wigi icoki andu meciria ati ukombo ni maathani ma Ngai no kurutwo mutugo-ini wanyu ugatwarwo maathani-ini ma Ngai maria me free riu niguo kurutwo icoki ugekirwo ria Ngai na noho uhoro uyu noguo gwiciri Jesu ri Jesu kiugo Jesu kiugo ri nionete ati ni kuri kombo tugekirwo thiini waguo tondu ni augite atiri kuri mandiko maugite atiriri ati ndokire kuohora ngombo na aria thini githe tiguo koguo ni amenya ni kuri kombo fulani tugekirwo thiini waguo tondu ni akiui augire atiriri thoma thiini wa Johana iyo ithano umenye ni amenyaga tondu Jesu niwe uhoro koguo ni amenyaga na niwe gaturume agithoma akiaria gaturume ta thikiririe ta thoma aya ithano ki ithano 41 uthi ikurukite aya 41 ati ti ati nie ndenda kugocwo ni andu au ni haria twathomete Jesu ndabatie kugocwo tondu niwe kiugo ubatie kugoca mwene kiugo Ngai baba witu riu nditiguo na noe baba wa Jesu na noe baba wa Jesu nditiguo atiriri ithuĩ rĩu na Jesu ri ingĩhũthĩre twe brothers wow Jesu kiri rabbi brother witũ nĩ Jesu ni akiugĩte ona akauga atiriri mũrĩkorwo mũrĩ arata akwa mũtirĩkorwo mũrĩ ngombo ciakwa akorwo nĩ mũrĩiguaga ũrĩa baba athanĩte arata no ti ningĩ brother rĩu ndona rĩu arata nĩ wakĩra brother angĩkorwo nĩ ũgwathĩka rĩu wĩtera producer witũ ndagacoke gũthaka nani Jesu nĩwe brother yakwa ti atĩ niĩ ndenda kũgocwo nĩ andũ no rĩrĩ inyuĩ nĩ ndĩmũĩ ngamenya atĩ wendo wa Ngai mũtirĩ naguo ngoro thĩiniĩ njũkĩte tambokinya hau ũguo kĩrĩa kĩngĩtũma ũtuĩke sister yakwa nĩkĩ nĩ wendo nĩ gũciaranĩrwo thĩinĩ wa ũhoro thĩinĩ wa ũhoro rĩ kĩrĩa kĩngĩtũma nduĩke sister yaku rĩ nĩ gũkorwo nguga atĩa ndiũĩ twĩ kiugo-inĩ nĩ tũgũcoka tũthome nĩ Mathayo 12:46 hĩndĩ ĩrĩa etirwo atĩ akĩũrio atĩrĩrĩ nĩ ũretwo nĩ mami wanyu na brother ciaku akiuga aca brother ciakwa nĩ arĩa matĩaga watho wa mũtũmbi wa baba manyita koguo ũngĩkorwo wĩ maathani-inĩ ma Ngai wĩ sister yakwa nĩkĩ gĩatũma ũtuĩke sister nĩ maathani na maathani no nĩ Jesu koguo haca kiu rĩu tiga Jesu gũtuĩka brother nĩ ũtũmaga ũtuĩke brother yani we ũtuĩke sister na nĩ atuĩke brother yakwa we nĩ ũtũmaga koguo nĩwe brother ũrĩa mũnene ũrĩa ũtũmaga akũgaĩra kaũndũ kau ũguo okorwo nĩ ũkũmũthikĩrĩria ũgatuĩka brother yakwa ithuothe tũgatuĩka brother na sister angĩkorwo nĩ tũgũtĩa maathani ma baba thoma hau ũguo tũthiĩ na mbere haya 43 njũkĩte na rĩtwa rĩa awa na mũtikũnjĩtĩkĩra angĩgoka ũngĩ njũkĩte na rĩtwa rĩa awa na mũtikũnjĩtĩkĩra
Jesu gaturume na riu nitigo raiga ndendage ati ndagwitikirwo egithe ti gaturume mugetikira u thi na mbere angigoka ungi na ritwa riake mwene ucio ni mukamwitikira koguo ithuĩ twĩ Jesu-inĩ kana twĩ ũcio wokire twĩ ũcio wokire ma rĩu akĩrĩ ho akĩrĩ ro maru gĩũke gĩfix maũndũ ũmũthĩ ũyũ tũngĩtua gũthoma Jesu nĩkĩo ũrona ũhoro wĩgiĩ Jesu ũroranwo igana kwa igana na ũrĩa twĩkaga koguo twĩ ũcio-inĩ kana twĩ Jesu-inĩ Jesu arakĩratha nĩ hagoka ũndũ na rĩtwa rĩake ũcio mũmwamũkĩre atĩ njũkĩte na rĩtwa rĩa awa na mũtikũnjĩtĩkĩra angigoka ũngĩ na rĩtwa rĩake mwene ũcio nĩ mũkamwĩtĩkĩra ndio no Ngai nĩ mũkamwĩtĩ inyuĩ mwakĩhota atĩa gwĩtĩkia mũgĩtĩkagĩra kũgocana inyuĩ ene na mũtimathage kũgocwo kũrĩa kumaga kwĩ Ngai ũrĩa ũrĩ o ũmwe wiki koguo no wagĩrĩire kũgocwo wiki Ngai nĩ Ngai ithe enda mbire harauga atĩrĩrĩ ti atĩ niĩ ndenda kũgocwo nĩ andũ koguo ndetĩkagĩra kĩ ndetĩkagĩra kũgocwo nĩ andũ no Jesu ũrĩa twĩ nake akĩgocagwo Ngai koguo nĩ twamũkĩrire Jesu wama aca ũyũ tũgocaga ti wama nĩwe wokire na rĩtwa rĩake we mwene ũyũ nĩ ũrĩa wokire na rĩtwa rĩake we mwene nĩwe mwetĩkĩrire Jesu akĩaria we na Ngai no mũnene Jesu akiuga Ngai nĩ Ngai nĩ kũringana na Jesu ũyũ ũngĩ nĩ maiganaine tondũ nĩwe ũragocwo na ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũgocwo rĩ nĩ ithe witũ na rĩu statement ĩyo nĩ ĩronania Jesu nĩ mũnini kwĩ Ngai tondũ nĩwe watũmire Jesu na Ngai no watũmire ũngĩ nĩ Ngai watũmire Jesu mũtũmwo na mũtũmani no mũnene nĩ mũtũmani arabu tarĩu ũmũthĩ ũyũ twĩkaga atĩrĩrĩ tũkaga watũmwo nĩ Ngai ũheane ũhoro wathi kũkarabati nĩ kuga rĩu we nĩ waneneha gwĩkĩra ũrĩa ũgũtũmire na nĩkĩo thĩna ũroka tamba ũthikĩrĩrie haha mũtigecirie atĩ nĩ niĩ ngamũthitanga kwĩ ithe witũ Jesu rĩu gatũrũme tiwe ũkamathitanga te mũtigecirie nĩ niĩ ngamũthitanga gwĩ ithe witũ eho mũmũthitangi na nĩwe Musa o ũrĩa mwĩhokete koguo ngĩti-inĩ no weho Ngai nĩ Musa nĩ kanda ĩno ĩragwo anga nĩ gũkũ no ũroiga ciugo icio nĩ Jesu ũrauga ngĩti-inĩ no weho nĩ Jesu ũrauga atĩ nĩ Musa o ũrĩa mwĩhokete amu thikĩrĩria andũ aya mararĩrio nĩ moĩ Musa ithuĩ na tũtimũĩ onakũ rĩu ithuĩ twĩkũ ona story ĩyo tũtibatiĩ gũthikĩrĩria gũthoma tondũ arĩa meho arĩa nĩ kwakicwo marakicwo rĩrĩ ti aigwĩtua nĩ mũĩ Musa ĩkaina ciĩko nĩ mũmũĩ tondũ andũ aya matiũĩ Musa yani andũ aya nĩ moĩ Musa no mutiethĩkaga ũrĩa augire tondũ Musa rĩ nĩwe waugire Jesu ũyũ gatũrũme rĩ nĩwe wamũtarĩirie ritirari kiugo na mathani ĩrĩa kĩrĩa wa Musa kaĩtio warehire mathani koguo Musa nĩwe warehire Jesu na ritirari rĩu ũngĩcoka atĩ uge atĩ nĩ ũĩ Jesu koguo tondũ Musa nĩwe warehire Jesu nĩwe wamũĩ na nĩwe watũ introduce kũrĩ we rĩ ritirari rĩ nĩwe ũgatũthitanga ni arauga gĩkora atĩrĩrĩ tondũ mũndũ arathitangwo mũndũ agathitwo nakĩ na maũndũ make mũndũ agathitwo na mathani nĩ Jesu koguo jaji nĩ Jesu no mũthitangani nĩ Musa igoti-inĩ hakoragwo na andũ aigana erĩ na nĩ ohaga mũndũ nĩ jaji nĩ prosecutor nĩ ugaga atĩ hana jaji agĩkĩra tiki woi ũndũ ũcio nĩ ohwo mĩaka 20 atũrĩa wathaugĩte ũkaigua gucĩtio ũroretio na hau ũkaigua thindĩkĩtwo nĩ thigari nĩ prosecutor nĩwe uga tunaomba koti ichukulie huyu mtu hatua kali na kĩora kauga nĩ iwe funzo koguo rĩ jaji ekaga ũrĩerwo nĩ prosecutor ena ũira na nĩwe wĩna watho nĩwe wĩna gatiba
koguo no muigi gatiba ya Ngai Nĩ Kũringana Musa. na Jesu. Nĩ Musa. Gatiba ĩrĩa rĩu atiriri kĩti tiga gwĩkona nona Nĩ Musa. nĩ Musa ũĩ Ĩĩ. Musa nĩ tũrangagĩrĩria gũkũ thĩ Atiriri. Urenda kuga ono ũyũ andũ maugaga atĩ rĩu Jesu nĩwe ũtwaragĩrĩria kũu matu-inĩ rĩ. Hatirĩ handũ atwaragĩrĩria. we ti ndĩrenda kuga tũtiathomire rĩandĩko nawe Nĩtwathomire. tukiona atĩ hatirĩ Jesu augire twamwathĩkĩra tũhoe akiuga no niĩ ndikamũhoera ti augire ũguo no na atĩrĩrĩ kũroima atĩa ũhoro wĩgiĩ atĩ Jesu nĩ agatũhoera ũhoro ũcio ũrauma kũ katigwo ũrĩa okire Kai. na rĩtwa rĩake na tũkĩmwamũkĩra Ĩĩ. no ugira atĩrĩrĩ Jesu arauga wega atĩrĩrĩ njũkĩte na rĩtwa rĩa baba no mũtingũnjĩtĩkĩra Jesu nĩ aramenya Tathikĩrĩria. angigoka na rĩtwa rĩake ũcio nĩ mũkamwĩtĩkĩra Tathikĩrĩria maandĩko ma ũrĩa marauga. Amu mũngĩtĩkĩtie Musa niĩ mwanjĩtĩkia tondũ nĩ ũhoro wakwa andĩkire. Nĩ wanyita? Musa andĩkaga ũhoro wake Wa Jesu. Mathani ma Jesu. Mathani. andĩkaga mathani koguo mathani nũ Mathani nĩwe Jesu. arabu Githĩ tiguo? No rĩrĩ akorwo mũtiĩtĩkĩtie mohoro macio we andĩkire niĩ ciugo ciakwa mũgagĩciĩtĩkia atĩa? koguo no hati pora ahũthĩra Ĩĩ. nĩ kwa mera tarari arikobera arabahe ũhoro kamera atĩrĩrĩ angĩkorwo mũtiĩtĩkirie Musa Niĩ mũngĩnjĩtĩkia atĩa? Na Musa nĩwe wanjĩkirie ũhoro wakwa. Igwe eke tatũ kũhũthĩra mũhiano Musa haha ngĩti-inĩ Jesu egũkũ thĩinĩ atĩ we ndũĩ Musa atĩ no nĩ wĩ Jesu hau Ndũngĩkorwo. na Musa nĩwe wĩ ngĩti-inĩ Ũgĩthi kwĩ Jesu rĩ no nginya ambe ongerehe Musa. Koguo Musa nĩwe ũgetĩkĩria andũ maingĩ rĩ. rora gũkũ Nĩma. gũkũ tũrĩ gwĩtagwo Sahara West Park. home hotel Home Park. hotel Sahara West Home Park. hotel na ĩrwaka Ĩĩ. na harĩa ngĩti-inĩ hena soldier Ĩĩ. ũkorwo atĩ he mũndũ wĩ gũkũ thĩinĩ nĩ muonanĩte no soldier mũtinonana is it possible No. Na no nginya wambe ũkirie harĩa gate-inĩ nĩguo ũingĩre nĩgetha ũingĩre kũ? rĩu no nginya wambe ũguo nĩguo ũrutani wa Jesu ũroiga amba ũkirie harĩa na Musa ũngore Ũcoke ũke. tiga ũguo na Jesu nĩ very fair Jesu ndarenda atĩ ũkirie ũke ũmwethe aca Jesu arenda ũkirie harĩa gate-inĩ oke akũgĩire Jesu nĩ ũrakũgĩra Warĩkania na Musa. ĩĩ nĩ ũkũgĩraga Yani rĩ Musa nĩwe ũgakorwo aikarĩte harĩa na ibuku. ibuku rĩa watho rĩna Musa akĩrĩ Jesu oiga akiusa akoragwo naki na gatiba koguo gatiba ya Ngai ĩgakorwo nau Na Musa. no gatiba rĩu ĩrĩa nyandĩke kwandĩkwo maandĩko tondũ gatiba ka Ngai nĩ Jesu mwanyita Na nĩwe Nĩwe Musa ndarĩ Jesu. tha. Nĩwe Musa ndagatũiguĩra tha. Musa ndarĩ tha Ndangĩtũiguĩra tha. akaoĩ Musa Musa nda. kana nĩ kũringana na kwaria gwake nĩ kũringana na Musa. kwaria gwake Nũĩ nĩwe wĩna tareke ngwĩre. Musa rĩ nĩwe wĩna watho. ĩni Rĩu rĩ ndahũra mbica ĩno ndamĩrehe rĩu igoti-inĩ. Musa nĩwe wĩna watho na akarũmĩrĩra watho. Nĩguo na nĩ arũmĩrĩra jaji no watho arũge ndangĩrũga. Ũmenye Musa tondũ nĩwe wĩna watho rĩ agakorwo ekĩte ũthuthuria wothe wa we gĩtũmi kĩrĩa gĩkũgiria we ũingĩre kwĩ Jesu rĩ. nĩ wĩra ĩni rora ũraigĩra Jesu tiwe mathani ũrandĩkĩrwo atĩrĩrĩ kwa mũhiano he ũndũ ũmwe tũthakaga kanitha-inĩ ũkĩhunjia nĩ wonaga ũndũ hunjagia ũkĩhunjia nĩ wonaga andũ maracũnga nĩ mũndũ ũcio wagĩrĩire kũmũmbũrithia athiĩ henya ta ndengani athiĩ biũ macũnganagirio kuna maturũka ũguo kĩa biũ ũgacoka ũkona athiĩ biũ nĩkĩ Ngai arakwĩra ruta wĩra thikũ ithathatũ ũhurũke ya mũgwanja na ya gatandatũ ĩ akoiga nĩ agakũhe ndabũ nĩgetha o hakikice biũ ndũkaruta wĩra mũthiko yake nĩ mathaa ma thikũ ya mũgwanja kana nĩ thikũ ya mũgwanja araria ũhoro wayo watho ũroiga kĩ thikũ ya mũgwanja koguo mũthenya ũrĩa ũrahuruka nĩ ũbatiĩ kũruta wĩra
asa nä bati koguo nä bati gå ikara hau uguo atä wä na gathimå guo wä na business uguo atä å rahå ra uguo å kainama ukauma hau ngä ngå hå rä re hanini na nginya nä kanitha kå rä amwe literally niä nä nyonete må ndå å hå rä irwo thimå kanitha wendä kanitha we nä ngå kå hå rä ra ndauma kanitha kanitha na roä ra thimå kanitha na ngina å gä akauma na hau njaga makendanä ria må gå nda tigä he kandindo ndå nako na agacomoka biå na agacomoka no agathiä magathiä ndirå ä yo nä tå ikaga å rä a Ngai athanä te tareke ngwä re rĩethaniria kana rĩroiga ũrute wĩra thikũ ithatũ ũhurũke ya mũgwanja ndĩrĩtiroiga ũthiĩ kanitha ndenda wambe ũnyite thikũ ya mũgwanja nĩyo maikaraga thĩ magathomithio rĩtirauga ũthiĩ kanitha mbere ndaya nĩ kũhurũka ũkorio okay step by step nĩ wahurũka okay angĩkorwo mũrĩ atheru nĩ mũgĩe gĩtũngano kĩamũre kĩretwo gĩtũngano kĩamũre nĩkĩ nĩ tondũ mũrĩ atheru inyu mũracemania gĩtũngano gĩkĩ ũguo wĩ mũtheru nĩ kuga atĩa ndũhĩtanĩtie na sister yaku ndũhĩtanĩtie na brother yaku ũguo nĩ kuga wĩ mũtheru ngoro na kuga wĩ mũtheru mwĩrĩ nĩ kuga ũndũ kuĩrĩirwo nokorwo na nduonanĩte na mũndũ rũme mũthenya ũcio thaici ũguo andũ marerwo marokanĩre matanathiĩ kanitha nĩ mehia aya o nĩguo mũbundithanagia kũrĩa nĩ no gũkĩũria ngwatanĩro ithuĩ tũĩ ngwatanĩro no rĩrĩa mwĩ mahoya nona rĩrĩa mwĩrĩrĩ rĩrĩa mwĩ mahoya-inĩ kana tarĩu rĩrĩa mwĩhingĩte nĩgetha muoe mĩtaratara ya gũthiĩ kĩgongona-inĩ ti gũcema ũguo andũ maugaga atĩ rĩu ũgathiĩ ũguo na hĩndĩ ĩyo wathiĩ kũgĩra mũhiki no ũrathiĩ ũcemete atĩ kũu nĩkuo gũcema tũcemaga angĩrĩguo aya matuonirie atĩ cemaga ũgĩtonya nyũmba ya Ngai na no menya tene macemaga literally gũcema rĩu thikĩrĩria na wĩna kĩratũ kĩa mũkanye wĩhiũrĩtie kũihio na ũko thutha kũinainire thikĩrĩria ona kĩratũ ta rĩu niĩ no njeme no ũceme wĩna kĩo ndũngĩcema thikĩrĩria ona ũritũ ũrĩa ndĩ naguo no njeme niĩ ndũngĩcema mĩtaratara ya kĩgongona kana gũcema kwa maanishaga atĩa thikĩrĩria mĩtaratara ya kĩgongona nona mũthenya wa gatandatũ ugakorwo nĩ wauma wĩra tene maciria maharĩrĩku na wĩtagwo waiharĩria nĩkĩo wĩtagwo waiharĩria meciria meke atĩa maharĩrĩke ũcoke wĩthambe riũa rĩtanathũa hwaĩ-inĩ riũa rĩtaneka atĩa rĩtanathũa mĩtaratara ya kweheria thahu ya Ngai nĩ gwĩthamba na maĩ maratherera koguo ti maĩ atĩ wĩkĩre mbakĩ ũguo gĩkũũ mekaga ũcio nĩ ũrimũ atĩ wĩkĩre mbakĩ wĩthahũre ũcio rĩu nĩ kwĩroga ũbatiĩ maĩ matheru maratherera that means maĩ ta ma shower okorwo ti ũguo ndũkĩrĩ kĩndũ Ngai kamũira Ngai agĩtũkinyĩtie kũu ũguo tondũ thaici ũguo twĩ mateka twĩ thĩna-inĩ ithuothe twĩ Babeli warĩkĩrĩkia ũkoya maĩ ũkeka atĩa ũkeitĩrĩria wĩke atĩa wĩthambe ũguo riũa rĩtanathũa koguo nĩ wethamba ũguo koguo mũthenya ũcio ndũkuonana kuma warĩkia gwĩthamba ndũkuonana rũciũ nginya rũciũ na ndũkũruta wĩra ũrĩkũ tiga kũrĩa na andũ mewana mũno rĩu tũtikarĩ ũkorwo harĩrĩirie kĩa kũrĩa ũkorwo wikarĩte na ndũkuona na mũndũ wĩharĩrie no tuge nĩ ũgũthoma Bible hĩndĩ ĩyo ũkomete ne rũcinĩ ũkoroka gũthiĩ kĩ no ũcoke kanitha ũngĩbuata mĩtaratara ĩyo na hĩndĩ ĩyo gĩcemete ũtanagĩũka papapapa na maitho maya maũndũ maku ũroka ũgĩthuguaga mwathani agocwo ti ũguo nĩ ũthiĩ kahora ũtandithie mĩtaratara ĩthiĩkĩte atĩa mĩtaratara ĩyo ũthiĩ ũrĩkĩte rĩu rĩ nĩ twakĩingĩrire Jesũ-inĩ wa maheni na nĩ harwo atĩrĩrĩ angĩgoka ũngĩ na rĩtwa rĩake ũcio nĩ mũkamwĩtĩkĩra no niĩ njũkĩte na rĩtwa rĩa baba batiĩ kũgocithia ũcio wandekirie o toguo Jesũ areka aragocithia ũrĩa wekire atĩa wamũrekirie no auga atĩrĩrĩ he ũngĩagoka ũcio nĩwe wokire gũtuonia Jesũ agocwo nĩwe wokire gũtuonia
Jesu niwe nĩ mũnene ta nĩ maiganaine na Ngai. Ũndũ ũngĩ ngwĩre rĩu kaũndũ ngwĩre kaũndũ gakũrakarie. Eha Jesu twĩragwo aikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩa ũrĩo kĩa Ngai ithe mwene hinya kĩa ithe. Rĩu gĩtũgũtarĩria atĩa ahũrĩte seti hau guoko-inĩ kũrĩa. Ĩĩ nĩ gũikara. No tarĩu ũngĩtua rĩu gũkiuga ritera rĩrĩ gũikara rĩ tarĩu githĩ tũtikaire thĩ nawe. Gũikara ti gũkorwo atĩ tarĩu atĩ ũkorwo wĩ tarĩu kũrĩa gĩti-inĩ kũu tikuo gũikara. Gũikara nĩ haha twĩ nawe. Ĩĩ ona mũndũ angĩũria atĩrĩrĩ mũndũ angĩtua kũria atĩrĩrĩ Bwana Russo meko maikaire harĩa thĩ nao na Kate. Ĩĩ githĩ tiguo. Rĩu kĩreke kwĩre ũrĩa wonire kwanza aikarĩte guoko-inĩ kũrĩa ĩ ndonire as a literary onire as a vision nĩ ũrĩa akĩhũrwo na Stefano. Stefano na mahiga akĩhũrwo na mahiga nĩguo onire igũrũ rĩahingũka koguo ĩ no hote kuona igũrũ. Koguo ti kuona nĩ gũthama thambire agĩthiĩ kĩroho-inĩ akĩona Jesu aikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwao kwa ithe. Ngera tũrore nĩ kĩ tũcoke Johana harĩa tũkugĩte tũkwambĩrĩra Johana 14 Johana 14 ya 15 tukanyingĩra ritho. Johana 15 14 niĩ mwahoya ũndũ 15 ĩ akorwo nĩ mũnyenda rĩ mũrĩmenyagĩrĩra maathani makwa na niĩ nĩ ngahoya ithe witũ. Aborũgamĩra hau wathoma chapter ĩmwe kwa ĩmwe angĩkorwo nĩ wendete Jesu ĩ nĩ ũrĩmenyagĩrĩra kĩ maathani make. Nĩ ũkorwo ndũmwendete ndũngĩmenyerera. Koguo nĩ twendete Jesu rĩu ũrĩa wama. Aca tũtimwendete tondũ tũtimenyagĩrĩra. Tũthiĩ na mbere. Haya nake nĩ akamũhe mũteithia ũngĩ. Wamenyerera maathani nĩguo ũreka atĩa? Ũraheo mũteithia. Ũraheo mũteithia ũngĩ. Ĩĩ. Kiugo gĩkĩ kĩa Jesu ĩ kana hinya ũngĩ wa gũkũhotithia kũhingia ĩ ũkũheo rĩ ũkũheo wageria gwathĩka ĩ kana wĩna kũu takataka-inĩ wageria gwathĩka. Ĩ nĩkĩo ũrerwo ũguo nĩgetha ũheo mũteithia tondũ mũteithia rĩ ũsukume rĩu ũhote biũ. Ĩ mũteithia ateithagia mũndũ ũtarahota na already akora kĩngĩ no njũke gũgũteithia kũrĩma wĩ nyũmba. Aca tingwĩre nyina Esther. Nyina Esther. Nyina wa Esther ndĩ mũgũnda nĩwe ndĩrateithia kũrĩma. Ndũkĩnengere gacembe ngarĩme na we kũguo wĩigĩrĩire tũtĩ ũgatĩ-inĩ ũũ no ngũteithie. Aca in fact no ũngĩroria atĩrĩrĩ na Esther ndũkĩrehe gacembe ngagũteithie kũrĩma. Gũteithia nĩ twĩ nawe tũkĩrĩma. Ĩni itiguo ũngore niĩ ngĩrĩma woe wĩtie gacembe ũnjĩre nengera gacembe ngũteithie gwĩka atĩa o rĩ ndĩngĩthi na mbere. Ĩni koguo atĩrĩrĩ tũbatiĩ gũkorwo twĩ mabundisho-inĩ ma Ngai roho kĩa tũtindĩke rĩu tũhote biũ. Ndikana nyita na nĩkĩo harerwo gũteithia thiĩ na mbere. Haya na niĩ na thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ ũguo nĩ ngwaria kiugo kĩrakaria rũmĩ ningĩ. Mũtumia na mũthuri no mũteithia nĩ mũtumia koguo wĩra no wao wĩra nĩ wa mũthuri koguo no ũbatiĩ nginya kũruga nginya kĩ agateithio nĩ mũtumia nĩ mũthuri. Na mbere hau anga nĩ tũngĩakindĩra we. Tũtirakindĩra reke tũcambie mũteithia. Thiĩ na mbere taragia ũhoro wa mũteithia roho. Ndĩmwaigua hau wa mũteithia roho teithia roho agũteithagia kũrũmĩrĩra Ngai biũ. Ũkanjia kũruga ngoka ngagũteithia. Haya nĩ ũguo nĩkĩ wĩna ageni ndũbatiĩ kũruga kũringana na watho. Mekũrĩa kĩ? Mekũrĩa kĩ? Arĩkũ? Ageni. Ndaria gĩkũ guo ngĩhũthĩra mũtumia. Ngai tũthire gũkũ yatũmekũrĩa kĩ? Ngũtigĩrĩire tũrarĩ ha mũthuri gũteithio kũruga. We aya we na niĩ
Nĩngahoya ithe witũ nake nĩakamũhe mũteithia ũngĩ aikarage na inyuĩ tene na tene. Na nĩwe roho ũrĩa wa ma ũrĩa ũtangĩhota gwĩtĩkĩrwo nĩ kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ nĩ gũkorwo gĩtimuonaga ona gĩtimũĩ. Koguo rĩ haha hena roho maita maya okũringana gũtaũkwo maybe nĩ ũkũnikosoa tondũ nĩ arauga atĩ na nĩwe roho ũrĩa wa ma, koguo nĩ kũrĩ roho ũtarĩ wa ma nĩguo ndikĩo gwĩtwo wa ma wa ma akirarify nĩ roho wa ma nĩguo ũrĩa ũtangĩhota gwĩtĩkĩrwo nĩ kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ. Kĩrĩndĩ nĩ andũ arĩa matarĩ mathani-inĩ. Arĩa matarĩ mathani-inĩ. Koguo mũndũ ũtarĩ mathani-inĩ no ahege roho. Na already andũ makĩrĩ na roho na matirĩ mathani-inĩ. Ũcio nĩ wau. Ti wa ma. Ti wa ma. Ti ũnjũrie kũringana na maandĩko nĩ wau. Ti wa ma. Na mũnyitĩrĩra hau ũguo ũcoke na gũkũ Ezekieli tuone roho ũrĩa arathĩtwo. Ezekieli kana 34 ũguo. Ezekiel. Kana 36 ũguo. 34. 36. Itathoma ha. 36. 25. Ezekiel 36:25. Na nĩngamũminjaminjĩria maĩ matheru mũthere ndĩmũtherie. Kuva nĩ gũbatithio no ndaramaanisha atĩ no igũthera ndũngĩminjĩrio maĩ ũthere. Nduthiĩ na mbere tũrĩ thera hau. Na nĩngamũminjaminjĩria maĩ matheru mũthere ndĩmũtherie mũthirwo nĩ gĩko kĩanyu gĩothe ona mũtigithanio na mĩhianano mũtigithanio na mĩhianano yanyu ya kũhoywo. Ona ningĩ nĩngamũhe ngoro ĩngĩ njerũ ona ndĩmwĩkĩre roho ũngĩ mwerũ thĩinĩ wanyu. Ndĩmwĩkĩre roho ũngĩ mwerũ. Koguo andũ matiĩkĩrĩtwo no nĩ aratha nĩngamwĩkĩra roho ekage atĩa ndege tũmenye kana nĩ roho ũrĩa Jesũ araria ũhoro wake kana nĩ ũrĩa tũheanaga ũhoro wake. Na ndĩmwehererie ngoro ĩrĩa nyũmũ ta ihiga ĩmume mĩrĩ-inĩ yanyu njoke ndĩmũhe ngoro ĩngĩ njororo ta nyama. Nĩ gwĩkĩra ngamwĩkĩra roho wakwa thĩinĩ wanyu ndũme mũrũmagĩrĩre irĩra cia watho wakwa na mũmenyagĩrĩre matuĩro makwa ma ciira mũmekage. Koguo roho ũroka nĩkĩ? Nĩguo tũteithie kũrũmĩrĩra. Roho aroka nĩgetha tũmbĩrwo ngoro ĩngĩ. Nĩ ngoro ĩyo mũrombĩrwo ngoro mũcoke mũheo roho. Mũramba kũmbĩrwo ngoro mũcoke mũheo ngoro ĩno njororo mũcoke mũheo roho. Roho ũcio nĩ agatũma mũmenyagĩrĩre itu ũrĩa ndĩrĩkũrĩirie. Twendi thĩinĩ wanyu nĩ gwĩkĩra ngamwĩkĩra roho wakwa thĩinĩ wanyu ndũme mũrũgamĩrĩre irĩra cia watho wakwa. Mũrũmagĩrĩre irĩra cia watho wakwa na mũmenyagĩrĩre matuĩro makwa ma ciira mũmekage. Koguo roho ũcio aroka nĩgetha ũhote kũhingia biũ. Tũcoke harĩa roho ũcio nĩ atwarana na ũrĩa Jesũ arauga. Ndatwarana biũ no nĩ aratwarana na roho ũrĩa twĩ naguo. Tondũ ũyũ roho oka nĩgetha kũ make sure nĩ twatuĩka perfect ũrĩa Ngai arenda kũmwathĩkĩra biũ. No rĩu roho oka roho ũrĩa okire mũndũ augaga niĩ roho ũrĩa nyonagia rĩu ũkĩrĩ roho gũkuonia ũkĩrĩ roho wonagia mũndũ atindĩke mũtumia ena maguta. Ũcio nĩ roho wa ngoma na mathani nĩ maretĩkĩra. Aca ndio ndiona ndiagire gũkuona njaga tiga rĩu gũgũtindĩka. Tatũthĩte thĩna kũrĩa ngira kũrĩa coka harĩa rĩu harĩa he Jesũ. Iyo mũtindĩkaga maguta. Thiĩ na mbere. 17 nĩwe roho ũrĩa wa mathiĩ na mbere. Kĩrĩndĩ gĩtangĩigua. Koguo nĩ tũigua atĩrĩrĩ nĩ 14 aroka mwathĩkĩra mathani rĩu ũgoka ũkaheo ũkahotithio biũ. Aya
Johana 14:17 na niwe roho uria wama na niwe roho uria wama uria utangihota gwitikirwo ni kirindi gia guku thi ni gukorwo gitimuonaga ona gitimui inyuĩ ri ni muramumenya ni gukorwo ni atuire ona inyuĩ na ni akamuikara o ngoro thiini ndikumutiga ta ciana cia ngoriai ni guka kuri inyuĩ riu ni harehe thina riu ni harehe thina te ndikumutiga ta ciana cia ngoriai ndikumutiga ta ciana cia ngoriai ni guka kuri inyuĩ ni aguka Jesu ni aguka kande guka thie na mbere gutigairie ihinda inyinyi kirindi gia guku thi kiage gucoka kunyona indi inyuĩ ni muri nyonaga na tondu nie ndi muoyo inyuĩ na inyuĩ no muture muoyo koguo gutigairie ihinda inini kirindi giake gucoka kuona Jesu na inyuĩ ni murikaga atia ni muri muonaga ni muonaga na mwiroreri ni ngociria na kenda muonaga koguo andu aya othe ni kirindi Jesu arauga atiriri gutigairie ihinda inini kirindi gitige gucoka kunyona na inyuĩ ni murikaga atia muri nyonaga ni gukorwo ni nyonaga Jesu guku oi to Jesu ni njui Jesu nu ni tondu wa kurumirira mathani niguo ni tondu niwe mathani mathani twina mo kana tutiri twinamo koguo Jesu guku kana iguru guku thikiririo rego thikirie haundu naho ha mandiko ma haundu gutariria atiriri haundu gutariria atiriri roho ekaga atia wira wake ni kurehe guturehera matha na mathani nimo muru wa Ngai ni ta wega kwero atiriri ndathie njuke etugoroiga ndirathie njuke tondu Jesu athie acokagio formu ile yake ya tene ya mathani acoke arehwo ni roho koguo roho kaga nau roho kaga kurehe kurehe mathani oga kurehe Jesu koguo angikorwo roho guku Jesu guku formu ile ya tene koguo Jesu eku guku na gwathia atia oneka guoko-ini kuorio kwa Ngai ni kuga atiriri Jesu ri riria batire iguru wi niwe wina mandate yothe ya Ngai uguo ni kuga atiriri right hand man of God ni Jesu right hand man ni kuga mundu cikaraga hau guoko-ini kuorio kana ni rutaga mawira mothe niwe rutaga mawira make eta manager manager niwe right hand ya mumwandiki koguo mwene kambuni yani mwene kambuni mwene kambuni ko mwene kambuni ni Ngai na manager nu ni Jesu either guku thi kana eku kiugo nikio manager toru Jesu eriwe kiugo kiugo nikio manager wa Ngai ni kiugo nikio kiuga ni ukurathimwo kana ni ukurumwo ni ugukua kana ni ugutura na nyito ndaiga rugithigirie Jesu auga athie oke ndiri kana nona aroke eku mandiko mathani mau guo tukimoya tukimarangiriria thi niguo kana tiguo niguo koguo ungiurio Jesu ni guke guka kana ni kuguranirio uyu ngiuga atia niki ungiuga ni guka ni kuguranirio na nikio Jesu ahuthirie ciugo icio no andu aria matigirwo makihunjia uhoro wake matigirwo makiuga atia agiuka tiguka ona mati understand ni kuguranirio ni tondu atiriri kuguranirio ni riri ni tanjiherie uguo Biblia ino thimu ino yoneke ni tondu already atiriri iho no ni ngunike ko Jesu ekuo no Jesu ekuo no ni murangiririe akahithwo ndigano nyita Jesu eguku thi eritira riru ekiugo no ni murangiririe thi kira ru turabatara ni getha thi hone kweheria tumuguranie oh Jesus ru musdiano wa Kenya twagurania Jesu uguo muthia wa thi ni muthia wa waganu ndukoragwo ithi no tiri uyu ni muthia wa uthi na ukombo Jesu akimenyeka no komboria wikuo romeria etuigite okombo-ini ya etuigite na ritwa ria Jesu koguo Jesu angimenyeka etu okombo-ini ringi gutigikorwo twamenya ma nayo maya tukura koguo uthi ni weka atia ni wathira tiri nduthirite riu ni guikara riu maisha wikarage gwaku ga swimming pool riu tiga uguo itagira mai wenda mai makira mai makira ukorwo gwaku wenda to ga swimming pool wenda ki ugatua nyanya haria taruke nguire indo ta fridge ni indo ciukite ni undu wa mehia ni tondu nyanya iyo uramiiga
umigage mweri ngai athondekete utue nyanya ukioruge no tuige fridge ona matharu taguo gatiki utue ukiatia ukioruge ni reke turikie na tutinarikia nona hau uguo ni ukiona wega atiriri ni Jesu ni athie no ni eguka na ni ngwenda tathie na habire turigike tuheo ndagika imwe uthie na mbere ya ndiko riu nigetha unyitirie na haria tuguthomaga ira ithi gukurite ni tuguthoma hau rugongo wone niki kira giguthiite na mbere 18 18 ndikumutiga ta ciana cia ngoriai ni guka nguka kuri inyue gutigairie ihinda inyinyi kirindi gia guku thi kiage gucoka kunyona indi inyue ni muri nyona to ni moi we ni na kumenya we ni we mathani mundu rio mui ni ari menya Jesu eku no tukamurangire tukamurangiririe na mbere riu ni aguoranirio thi tiguo na tondu nie ndi muoyo inyue na inyue no muture muoyo muthenya ucio ni mukamenya ati nie ndi thiini wa awa na inyue mu thiini wakwa na nie ndi thiini wanyu kwa atiriri uria kuga Jesu ni Jesu na Ngai ni ki ati ni kamu oguo ni kuonania Jesu ni ingira thiini witu ithu tuingira thiini wa Jesu na Jesu ikara na Jesu thiini wa Ngai ni kuga ithuĩ ni ithuĩ Ngai etikiro tu ngina Ngai ni undu umwe riu ha gethikiririe ha hena Ngai ha hena Jesu hena ithuĩ Jesu ni tariera Jesu ni utaroneka efo mwire ya tene ndaroneka twina kiugo gĩ thĩinĩ wa Ngai nĩguo kana tiguo nĩguo biũ nĩguo na ithuĩ tuikare ku thĩinĩ wa Jesu koguo nĩ tũgũikara thĩinĩ wa kiugo tũikara thĩinĩ wa kiugo ona Ngai arĩkoragwo hamwe tondu Ngai thĩinĩ wa kiugo tondu Ngai ni uri yani kiugo kina Ngai koguo ngina Ngai arĩkoragwo thĩinĩ wi manyita na nĩkĩo rĩu atiriri thiĩ na mbere wigue atiriri ni magatha ni magoka maikarage ku riu Ngai na Jesu magoka maikarage thĩinĩ witũ twathika thiĩ na mbere atuma haya na muthenya ucio ni mukamenya ati nie ndi thiini wa awa na inyue mwe thiini wakwa na nie ndi thiini wanyu uria uikaraga na mathani makwa na akamamenyagirira ri ucio nowe unyenda ati nowe ni kuga atia nowe tu uria uikaraga na hatirugi nowe tu uria uikaraga na mathani makwa na akamamenyagirira ri ucio nowe unyenda nake uria unyenda ni ariendagwo ni awa ona nie ni ndimwendaga na ndio nithanagie hariwe koguo mundu uria hingagia mathani ni arionaga Jesu ni ro tari hingagia ndangimuona tuthie na mbere koguo nikio tutonaga Jesu guku thie na mbere uria utanyenda ndamenyagirira ciugo ciakwa naguo uhoro uria muiguaga ti wakwa ni wa ithe witu uria wandekirie thie na mbere thio na mbere ringi ndenda unyithania hau uguo tuhinge maundu macio ndimwirite turi ona inyue no riri muteithia o ucio roho mutheru uria ukarekio ni ithe witu na ritwa riakwa we akamuruta maundu mothe na akamuririkanagie na muririkanagie mohoro mothe maria ndanamuhe thayo niguo ndamutigira thayo wakwa niguo ndamuhe tita uria kuheanagwo ni andu a guku thi ti uguo ndamuhe mutigatangike ngoro kana mugie na guoya ni mwaigua uhoro ndamwira ati ni guthie na ni nguka kuri inyue koguo ni nguthie na ni nguka kuri inyue munginyendete ni mungiakena ni undu nguthie gwe ithe witu amu ithe witu ni munene kuri nie na riu ni ndamuhe uhoro utanakinya ati niguo warikia gukinya mugetikia dina bethate tigucoka kwaria uhoro muingi na inyue tondu munene wa guku thi ni eguka nake ri ndari na undu angiona thiini wakwa no riri gugutuika uguo nigetha kirindi gia guku thi kimenye ni nyenda ithe witu
na kimenye ati o uria ithe witu anjathire noguo gwika. Koguo Jesu ni aratha he ungi uguka munene wa guku thi ni Saitani ni aroka. Koguo injiri-ini riu guka kwarirwo riu ni oyo ya Saitani. Nenda uthomere andiko ria muico hinge 16:13 uria riu regi roho ngetha tumenye atiriri kana roho ararehe kiugo kana ararehe maathani roho kana aroka kurehe indo cia 13 no riri ucio roho wa ma oka we ni akamutongoria amumiririe uhoro-ini uria wa ma wothe tondu ndakaragia na kwira gwake mwene indi maundu o mothe maria akaigua nomo akauga na ni akamumburira maundu maria magoka thutha. Koguo roho ni araria na kwenda gwake ehe nduo roho ehe thie na mbere koguo akarehe kiria akakorwo akigua ki thie na mbere we nini akagocithia roho nini akagocithia toria we Jesu agocithagia ithe roho akagocithia u akagocithia Jesu ni tondu atiriri roho akiri urarehe maathani koguo agocithia Jesu koguo roho ni munini kwi Jesu tondu roho aroka kurehe hinya uria aroka kurehe maathani na maathani nimo manager wa Ngai. Riu Bwana Russo ndona atiriri andiko riu haya wenini aka 14 wenini akagocithia ni gukorwo ni maundu makwa akanyitaga amumburagire maundu o mothe maria ithe witu enamo ni makwa ni makiugo nikio ndoiga ati ni maundu makwa akanyitaga amumburagire inyui. Niguo koguo neji roho agoka kurehe Jesu agoka kurehe Jesu na agoka kutumburira uhoro wa Jesu. Koguo nikio auga atiri ndathie njuke koguo Jesu ni athie no riu arenda gucoka atari na mwiri uyu arenda gucoka iri form iri yake ya tene arehwo ni roho arehwo ni roho nikio aretwo roho wa ma ni maathani aretwo roho ki wa ma maniki ni maathani koguo arerwo ni roho wa kurehe maathani twarikia riu ni Bwana Russo na ndiu ni ati ngiuga tondu rimwe ni undutaga uhoro uyu ngaigua ta ndeirwo fiu na nigwiciria no gaturumo kanini tugwikira nigetha tuthie na mbere maandiko-ini mau muthenya ungi tukuonana nawe tuguthi na mbere na maandiko mau nigetha ndukura riu nigetha tuthie na mbere no ni twarikia kumenya atiriri na mwiroreri wa Kate Jinja Official ni kuri undu twataukwo muthenya wa umuthi ati ithe na Jesu na roho matiganaine. Ithe niwe mwene na niwe muthi wa thi na iguru akahuthira kiugo nikio murio Jesu Kristo hinya wa kurehe kiugo nikio roho mutheru na Jesu agocaga ithe Jesu agocaga ithe witu agocithagia ithe witu nake roho mutheru akagocithia Jesu Kristo. Mwiroreri wa Kate Jinja Official thengio ni tondu wa gwikarania hamwe na ithui maandiko mau ma Jesu kana kumenya uhoro wa Jesu wi cama ni hakwa ni mwene ni ndiraigua ni maundu me cama muno na ni maundu mathaka gukira maria twanerirwo tukaga kurituhirio Jesu tutoire turituhirio Jesu amwe makamuthandurira muhuko magatunengera makaga gutunengera Jesu uria wiwe na maundu macio ni mega na makugocerwo Ngai. Na riu Bwana Russo ndugituhe namba ciaku cia thimu namba yako ya thimu na njitagwo Russo Mwangi Russo ni ritwa ria uhoro ritwa tuge riria mami aheire njitagwo Matthew Mwangi mwana wa Gitonga Matthew Mwangi mwana wa Gitonga Russo ni ndiri kwira ni ki namba yako ni 0705 560 757 0705 560 757. Wow. Nitacokia nitacokia ngatho muno Bwana Russo ni tondu wa gwitikira guka ono gatuthereria maundu ma maandiko no gaturuta muno ni turathi turutikite na ni ngwiciria
we wi ndungata iria ibatie gukorwo kuo nigetha ituteithie kuguuria Jesu uyu muhithe na niguo andu marauga ati mundu ucio no ni ahunjia aria marona guiteka andu aria ingi ono ngirorera comment iria ciho ri ona tia to cia kwa nyiki ni marauga ni turarutwo ni turabundithio kindu kiria tutari twabundithio Ngai witu akurathime ni ngatho muno turathimanĩrio hamwe na nĩngwenda tũrike topic tutinanina nĩ gaturumo twekĩra nĩgetha tũthiĩ na mbere mwĩroreri wa Kate Jinja Official ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũikarania hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie video ĩno o nginya ihinda rĩrĩ twatiriha na ngakũririkania atĩ mũthenya wa mweri 11 mweri wa kerĩ 11th of February twĩna dina itũ ya able fathers widows and widowers kuria mwena wa Bruce Springs Hotel nĩkuo tugakorwo na our pre-Valentine dinner marĩhi nĩ 1,500 na nĩ tondũ nĩ mweri wa wendo andũ 100 a mbere mekũrĩha ciringi 1,000 tu na ngakũririkania dress code nĩ red and white for ladies na ngakũririkania atĩ for men nĩ a touch of red and black ukai tunyitanire hamwe na inyuĩ ukaitwarie nginya maundu ma gutuika empowered financially ni tondu mundu wina kanyamu gake muhuko ni atikaga ndamukaribisha na ndamunyita ugeni in advance mugoka ni haria Bruce Springs Hotel mweri 11 wa keri kuma thaa 8 cia miaraho o nginya mahinda macio tugakirikiriria ngatho cia mwanya na nguririkanie namba yakwa ndiriracenjia ni 0722 27 87 42 0722 27 87 42 na ngakuririkania tu na ngaguthaitha we utasubscribe te channel eno etikira gu subscribe nigetha tutwarane hamwe wega na ugakimenyaga hindi ria twarehe video inginegi ya maundu ma guturuta Ngai witu amurathime na mwike wega o nginya hindi ria turicemania video ini iyo ingi mugie na kirathimo kia Ngai na kuria mutindaga Ngai arwetikira mugie na kiria muthire gucaria arorathima wira wa moko manyu thayu wa Ngai uria tamenyekaga uria hana uroikarania hamwe na ngoro cianyu kuma riu nginya tene na tene Ngai amurathime shalom shalom